na kacoke kurende kitwende gitari umwe handu wangorete ndagitari wokire akijuria serious nyingi ndito acoke kijana psychiatrist ngimuri ugukite gwika atia frata nete merire kwina muguruki akidora akajika kinyaritho ayagira kidwa ngimurie terere ni nawe no wana te muguruki afaina guthaka thakire ndo njirite atiriri ndana kumenya fiko ndi muguruki no nacio mwamwirite uguo to nacio tonto ahitanetie tondu he maundu ajikaga matari mega tondu we hau wangorire ri ndabataraga kurorwo mathugumo kana hikaida kana na ninge komete kaida kana ndagitari ni metagie mutugo wao hau gakomete ri na mathugumo ona ndia koragwo it is meal by mouth kidu ndiraria ngomete gitanda-ini na ndiragiukira ndagia na undu ri ndahinya kangaro kabero magoka riu hari umwe nasi ni nginya hurukiti uguo ri ndigwa kano na no mifuto ya thibitari ndi mucibi ndiri nyororo ni ndigwa kwanyita guoko anjoya aya gugu ngaigwa guoko hey ngarigo nuci wagubukira bururi ndaikaraga agoka thutha ndakathaitha uyu ngaigwa fra riu ri na ndiahota kwaria akaigwa hingo ciothe kuthukira bururi nena gacuba akanyita cidwe ngĩigua bana haha ndingĩtikĩra rĩu tarĩaga mũthenya wa gatano ngĩmwĩra wewe toka hapa we nĩ wakuonire kũguthũkagĩra indo cia thuri no wakuonire nĩ irio ũhete gũka na maĩ we ndũkanakuhĩrĩrie wega unakuja unashika mambo ya wazee no wakuonire bũrũri ũcio hĩndĩ ndarutwo bũrũri wacindwe imagine rĩu mũirĩtu tucio na wathire akĩandĩka maratathi-inĩ atĩ observation cia kĩcionania na mũtwe magĩta ndagĩtarĩ seriously akĩnjĩra atĩrĩrĩ Mr. Maina ndenda ũnjĩre twĩ nawe rĩ tũngĩhũra thibitarĩ ĩno yothe nginya thĩ na tũcine nginya arwaru tũngĩnyitana nawe tũngĩmĩhũra ndagĩka cigana rĩu kana ndĩmũgũrũki ndamũra twanjie ngĩmũrora ngĩmwĩra ndagĩtarĩ ĩka ũguo kuma haha tũrĩ gũthi kwa DCI mita ta igana we menya anjia gũtharia no menya ũtanaruta ihiga rĩa mbere ũkorwo wĩ mũrathe na ũtharie wĩ wiki na ũgĩcina arwaru rĩ wambe ũnjeherie akĩona ngandĩ sawa ndũrĩ na mũtwe mũru ndagĩtarĩ agĩthiĩ riu nani thutha ucio ni ndacoka kuigua ati nawe kuria ri we ndukire kindu kingenyitirwo aya mundu anyitirwo bururi mundu anyitirwo bururi riu thina atumia matikire bururi ungenyitika no muruna wakwa no muruna wakwa kio mwana akere akiguthokerwo ni Majerumani akariuga atĩrĩ na nĩ arĩ na ngita na kũu harĩa agetherwo ngita kũu na morire magĩthi makiuga nĩ mũndũ mũrwaru rĩu we nĩwe monire ũrĩa wagamba na wanegena makĩmenya aca matikainũke ũũ no nginya thimwo rĩu niĩ ndagĩtĩrĩrĩ na rĩu kĩnjarire na kũu kwĩra ũrĩa mandagĩtarĩ nĩ mahandũragwo magũrũki nĩ kĩrĩ mwarimũ wa psychology mwathani thikũ nyingĩ waumagara rĩ nĩwana njũkĩra na kĩndũ ona rĩngĩ ndora ngona kĩrathimo no kuma ndacokire ona magirwo na kĩrĩa matangirwo akĩonire kĩndũ rĩa gĩthimagwo mũtwe andũ acio nĩ matũtangire no nga rĩu nĩ tũrĩcoka rĩu tũtarĩ na thĩna mũingĩ andũ acio nĩ matũtanga nĩ mamũtangire na mũno nĩ magĩtangire mwanake ũcio wa mũkũyũ mamakirio nĩ bũrũri rĩu ningĩ na andũ angĩ arũme angĩ nĩ makorwo mena thĩna tondu kuri maikaraga nginya thĩ ngari-inĩ thigari nĩ ihutagia andũ ũguo akĩrora atĩ nĩ kũrora mĩcinga ta ngari cia morora-inĩ cikaraga central haha athii othe makamba gũcekwo nĩ ũkoraga mũndũ mwanyitwo erega bande kamata huyo kuna bunduki na akĩrora kaura iko wapi bunduki hiyo mega abande sio bunduki ni mwi maranire makiona bũrũri nĩ thandũ wa ũndũ no mũtũma andũ metigĩre Kenyans mũno thandũ wa ũndũ country reke twĩre Ajeremani atĩ ũcio ndarũgamĩrĩire bũrũri tũtihana ũguo
tutiana oguo yotia image Tithi wothe ona mathina makona ona matigatunyite tari gutwara inyuothe waya visa Durare. waya visa koro when are you Kenyan? No entry no entry. We cannot allow you to pass our boundaries. That country is not civilized. Okamoria, what have I done? You armed. Yako imithira garewa wake imithiria Atoni. Atoni yangi ne bainirwo. Bona Atoni yangi makona noguo. Mambe matigana na Germany andu. Etobe itothie UK. Mabururi gutari. Ni nyambe ngwire ati ndauma KU. Oh yeah. Ngithire ku thaa 3:30. Yes. Na twakihota ku receive mwiri wa Betty Bayo. Koguo niguo ni muhuruku riu. It's very true. Yes. Ona ndamwiyonera ndacira ruhanini uria gwendete githakira gwendete kumumakia. Yes ndakunyirwo ni Brandon ate ni wono mu na ndorariria ati andu muno tondu ndenda kuga ati kuri urenda guthie ndikwenda kuga muno no ni ndaforce tondu ndenda kwiyohora tondu andu aria mauma kuu ri kana aria me kuu thaici ni thousands of people. Oh my. Kwina andu aingi muno. Yes. We have Datiga Githae Ben na chairman Elder Kigomo makigeria go control even viewing gucire kuona mwiri ucio kurikia kuma thaa kenda. My God. The viewing only. Ndatika ndamera matengerete uria twatengerire Kasarani hindi ya kuona mheshimiwa Raila ni magugura ihenya ndocio ni ingi muno na Betty guciria andu ni mari wendo muingi muno na ini tondu andu aria mekuna ni umuthi na mamenyire atia ni umuthi gutira advantage gutira announcement but very many people there. Ndatika twahoya nao ndatika mutungatiri Rusa wa Ngujiri agitwahoera maita maingi arutire kuhoya kiroko kuhoera family ore anyita kahoera Ashiro wa GP amahoera you know she has done a lot. By the way, I congratulate her kugia na hinya ucio wothe na no kuhoera hoera andu tondu ndu ingi ni makuna kimako kiriku muno Prophet Kanyari you know muthuri wa Betty tumentaga Tash na he is so broken and when kade ko igenu and lewe andu angai ni magitigo hau mari ngai Bishop Rito Mwangi Zakayo na wamando marake handu andu na hau na it is true Betty is gone and she's truly gone and we are taking her tuwe odo chuna ngoro and tuitikire tu the Bible says it is appointed that a man shall die. Yes, it is appointed that a man shall die. Yes. Appointment ni ciaga gutwarana mathaa no tu handu nawe nginye mbere ukiacererwo muno koguo ithu aria tutigitwo no gucererwo tu na we are late kidogo na tuguikaranga ngai atuteithie tucererwo muno ni appointment iyo tukamikinya leta ihinda rithiathiite and we take it that way na enjoy when wendete artists muno na nikio ndiraiguire hwayo rari mucie kurari kwa Shiro GP and I loved it so much. Na ndiraigua ndirona ni weka wega na always be like that. Thank you. Na ithuĩ nĩ tũkwendete muno. You know even if I'm a bishop elect bado mimi ni artist and I know the love you have for us. And thank you very much. Actually you are an artist. I am. With all grounds. Yes. Ngai nĩ mwega. Amen. Angikorwo nĩ kwandĩkĩtwo appointment yo no nginya tukamigerera Ngai ahurukie Betty. Ahuruke biũ na mũromo-inĩ wĩminĩro Ngai atharie eherie muoyo wake niguo akimuhe uria tugaga Catholic ate mwathani muhe kihuruko gitathiraga na utheru wa hingo ciothe umutheragie. Amen. Twagicokereria no ndona Nyambura Nyambura niwe uma hau in charge. Nyambura kwa Nyambura no nginya korwo ho na ukitagwo Joyce na Mika no Nyambura niwe atindikire gikari kiu nigetha ingire ambe thondekwo agicokia kiumenwo ni andu Nyambura hau but all of them ginya attendance emotionally they are so affected. They are so down. By the way, on a for the issue mako I think the place is covered. On a direction ge Betty monene oguo. Negai. Negai. Kamaka. Thigari amda. Mundu wage posto ginya ne president. Imagine. Na deputy president. Na wa Munyoro na Thengima. Kaune gaito guciarira no ngai kai kiuruko gitathira. If you the place is well covered and for the datika taithano AP management yako yothe security and they handled us very well. Imagine kuma thaa 3 nginya thaa ici ndono maraingira makiumaga. God is faithful. God is faithful and Ngai ni agututeithia.